one of the most popular hobbies in the world is listening to music. And that with CV siama wakiria nene na usitiandikairwo hositire hobbies. I go CV akwire na handu ha hobbies endelea na masomo. CV cia ndona mahojagwo ni, what do you call this, the parliamentary what? Appointments committee. It's called na handu ha hobby. At socializing. Reading novels. Swimming. Hiking. And dancing. Yes. Ego CV yaku no andika hobbies. De na maunu ne kuibiria ko wikatia. Okay, ibereria. Getha ihore pages. Igere. Eko ina prista nova. Yes, ina PTU. They read more. Music is one of the most popular hobbies in the world. Anywhere. Yes. Actually, any entertainment joint today. Kidu takaga ne rwimbo. Rwimbo is life. Of whatever nature. Music is the food of life, the food of love. Music actually, you know, dictates mood. Yes. Rwimbo na ruore. Omundu haria ahota gwikinyeria. Ata personal level. Wakinya ni personal ri. Omundu haria kinyagiria. From as simple to as sophisticated. As sophisticated as you can. Yes. Na mundu athia batete pole. Baba kaje na radio star maritwa. Niso ni no riu ha ao ni kiu. Ukajua hiyo ni fananisha. Sukuni kanana kiva. Well, they're just loud and noisy, but they still serve the purpose. At that moment. They serve at that moment. Oh, mahauri. They VCD na DVD player. Neta sirafi so. Well, actually, it's a DVD player. They're the ones who come as a home theater, and the home theaters are also on their way out. Yes. You don't do a technology. Ndio. Ndio kora weka kitu weto upgrade. Ukagura nyamu iho etagwo ri. He nyamu cihoro wogo cietagwo woofer. Woofer ri. Neri ganisa ya home theater. No na ore akore ni affordable house. Ege kiro-ini ke affordable housing. Tondu na ngiri cia kukenda 10 ni ukugura rwimbo wina woofer. Yes. Na maufa maure matiendagio supermarket ici cia gikiro. Nĩ ici cia mũtaa cio hagwo rwimbo hau nja na andũ marahũra ngengere. Hau supermarket icio mũtangĩhetũkana na turori. Mugikora na mũndũ na turori nĩ mũcoke thutha kana acoke acio nĩ ikona na turori ici o cia kũrũria. Na mwene ya service kuu. Mwene ya service within the supermarket. Kunu kwenda yo woofer icio. And they are well, itire maisha. Nona mafundi maingĩ matigota gũciripia cia thũka. Yoroko ukoragwa fundi riu ithinjitwo. Yes. Aoka kwĩra nĩ ratuire kĩ? Maciara. It's in a vegetative state. No na jina iteithagia tondu tũbeca tũnini ri ni ũhotaga gwĩkĩra rwĩmbo kaigua yes. Ona kaigua na ngoro yaku yakena. No kaigua we satisfied kiro. Na nĩ rĩ kaũndũ ga condition mũmĩgũri gũkũmĩanĩrĩria ũru. Na nĩ rĩ matawa heavy. Ufana cio nĩ ire matawa. Ma disco light meho. Ona tarĩ Christmas in July. Ona ngĩhoria thitima ĩyo nĩ ndũngĩona toro. Ũrĩa mũndũ augaga atĩ ahorie thitima eigĩrĩre. Atige karwĩmbo gakĩina. Wamba kũmĩhumbĩra na cuka. Kana kamĩhũgũra.
Wambe wado no era hora ruthingo. Eutha gupiro. Na nĩciĩgwo flash disk. Na mũnogĩa mũndũ wĩna kauba nyũmba rĩ, wona ekĩra flash disk rĩ, ĩna macabi. Wĩigua mandĩirie kwanja rege rũcinĩ Saturday. Umenya kwanja rĩu arahũrĩra no mũndũ we hau rĩ, ũkorwo ũgĩikara nyũmba ũrahũrĩra nguo nja. Rĩu ũkĩhũra nguo nja rĩ, ũramĩanĩrĩria ũndũ ũkũigua wĩ nja. Oigua no mix irathaka. Kwanja ũrokorwo buroti ĩyo yanyu nowe wĩnayo. Tuona andũ angĩ othe nĩmaiguaga. Hau mũndũ nĩaugaga watajua. Ũkareha haha mũrango-inĩ. Watajua. Kareha haha mũrango-inĩ. Kamundia nyamũ. Ndũmbe kagĩa igũrũ. Black chocolate. De makufu. Iza. Oh my God! Vitima! Ici ithako mixtape icio. DJ Bunduki. Na lighter. DJ Lighter. Anji. DJ Lighter. Mix icio cia inegene rĩgĩũkĩra rwĩmbo. Kĩhũra nguo hau kanĩrĩria. Ithuĩ rĩu buroti andũ angĩ othe nĩmakwandimaya. Wewe na woofer. Yes. Ragorire rwĩmbo. Yes. Kĩ rwĩmbo rĩu karingithia. Na kaũndũ kau nĩ kambaga gũkenia mũndũ mũno, especially rĩu wagũra woofer ya mbere rĩ. Yes. No, you feel very good about yourself. No, you literally own the world. No ndĩraigua rwĩmbo rũhũnu. Wekĩra Michael Bolton. Yes. Talk about love. Wekĩra rĩya ũgacoka rĩrĩa tarĩ mbici rĩ, ũkoya remote yayo, ũgũthaka na modi ciothe available macini-inĩ ĩyo. Okay, never mind. Tarĩu sound modes iraigua stereo, there's a very unnoticeable difference. Ũkĩhũra nguo hau kana remote hau wahũra waigĩra ũkamũra koiria nyamũ kahura moko ũguo koya remote gacenja pagadang. Did I ever say how I feel later? Shida ZJ Pasweri. And you know the irony of music and affordability is that the less you afford, the louder you want it. Alright. Okay, you are on a movie when you're connected to now woofer no ya. Okay, you are tarisi 20th century. Okay, you are alright. Shashabashi. Kimoda mwenyewe ametokea. Okay, you are kinya kwa ina inadiro. Nadirisha. Ndio ndakihoretie thitima kugia kiria 20th century. I na feeling ya IMAX. Wakiuma hau no Ngai nake ndakiambararagia mundu ugakinyira kindu gitagwo riri sound bar. Utanakinya sound bar ni riu ni ukinya home theater. Home theater nayo ni rika surround kega. Na ndire toko icio cia kuogokia tondu isa system. Iyo ni system. Yes. He ndu itoga 5 to 2 ugaseti haria woofer yayo haria nayo ndire display ngurukita woofer. Home theater ndire matawa mau ma tukutuku. Yes. Na kuringana riu na ritwa ria home theater ria wagura. No iwe cia woofer cie maritwa Sayuni agando. Sayuni. We tawa Sayuni. Sayona. Ti Sayuni. Sayona.
Etagwo something pecs. Apple pecs. Yes. Very common. Very common. Very loud. Rĩu akinya home theater no maigua mũthiki. It's still loud. Nĩ ũmenya volume ya maximum nĩ 30 to 35. Na nĩ ũkinyagia handũ hau. Ũkaigua rĩu rwĩmbo no rũrathiĩ rũtherete na rũkahũna. Yes, wega proper. Rũkahũna ũkaigua yes. Wathikĩria Bellamy Brothers. Yes. Ũkaigua that wathikĩria Super Soul. Wathikĩria Kiaro Tara wa Zubu ũkaigua ndio. Nĩ biũ. Yes. Ugacoka rĩu wakiuma hau ũkagũra kĩndũ gĩtagwo sound bar. They are not cheap. Sound bar itirĩ raithi mwana wa Jesu. Na kambuni icio twageria kũgwetana hau kabereri matiegũmaga gwaka sound bar. Matithakaga rigi ĩyo. Acio nĩ a mwana Nishike Mundogo. Sound bar acio nĩ affordable housing. Yes. Sound bar rĩu nĩ a the leafy citizen. Yes. So the sound bar wa mbere through Google Sony, Samsung, LG, what have you. Kwĩ nginya mau 500 ma ngiri. Ngiri 500. And the ironical thing is, ũgĩkinya kũgũra sound bar, ona ndũkĩragia volume 6. That is the irony. It's very ironic. Ugure machine ya goro nyamu ĩngĩanũka itũra igima. No na ndũkauma oĩ maximum volume yayo nĩ rĩkũ. No rĩu na ũgĩkinya level ya maica rĩ. Yes. Ndũrenda inegene. You want something that is you have a JBL sound bar. Sound bar ona kakeo kabakana karaihu. Kaufa. Very simple setup. Ndĩrĩ tũkũ ya agato unit tũtandatũ. Ndũwokagia mawa yaku gwĩthambia nyũmba. Aja iretu wathambagia nyũmba. Kaigua hora chali yake. Brian, isikia mteta yangu haifanyi, sijui nini mawaya zilifanya. Ya blue niweke wapi? Huwa kinya sound bar. Simple. Either yana TV. Kwisha. Bas. Wikarete oro hau wekira karwimbo jazz Spyro Gyra Mozart ithakite in B major K159. Yes, nyimbo ciina musical analysis wekira Kenny G saxophone. Yes, na nduranĩrĩria ana acio nĩ mamenya mucio ũcio nĩ ũcerete mũndũ wa rũgongo makĩigua kwanĩrĩra rwĩmbo. Na majirani nĩ magũkũhũrĩra makũria karũĩ mũciĩ ũmũthĩ. Nĩmamenya he mũndũ ũrarirũkĩtie ũreka kĩndũ gĩtagwo rural urban migration. He mũndũ ũrahirwo launching pad yake Nairobi. Ererere gũkũ Nairobi. Oh, when you get to buy a sound bar, you are relaxed. Renda fujo. Hapana. Toto rĩa andũ arĩa marriage rofa citekĩragwo tint. Ateng'eri. Acha, na ti atĩ ngari ndĩngĩteng'era. Na nĩ maheaga andũ a Subaru Ego Boost. Uga atĩ nĩndahĩtũka rĩnji. Na tita madararanga. Namo ufa. Nĩ ũringithie mbathia cinaine. Nginya buroti kwandĩkwo kĩmenyithia kĩa inegene. Arĩa ngĩti-inĩ. Inegene rĩkinyaga thaa ĩmwe. Ĩya njara bote tu.